Kwegwatira rwimbo ruru tasikiza tuni yaku hihinya *811 *380#. Ririkana Inoro ni muci wa aini othe. Gwisha ndumamenya riu namba ciao riu tweteire andu Inoro nigetha matwire ndakinyita andu ugeni tu priest no kumira mekumira nigetha matutongoe na ihinda ria kigoco. Nitukwenda kumunyita ugeni eroreri a Inoro TV thiine wa bururi wa Kenya na nja o hamwe na Kristiano na aturi a itura ria Kimende guku nikuo gwetagwo ACK St Paul's Kirita kuria tugaga na ruthiomi rwa Githungu everybody is somebody kana o mundu wothe guku nionagirwo kamweke gotungata. Karibuni tugoshe mwathani twi hamwe twambararie Ngai wa theru na ithuothe tukiuma kundu guku na onara muratwirorera mwe miciini ni tukurathimwo ni mwathani. Tuhurire Ngai witu ruhi nigetha riu tukaribishe praise team. Bwana Yesu asifiwe. Twaira guoko guo ni undu wa Jesu. Reke ituhurire Jesu ruhi tukihariria kugoca. Turagoca munene wa nene, turagoca muthamaki wa thamaki na rwimbo ni kihoti. Bwana Yesu asifiwe. Geithia jirani yaku umwire ni ihinda ria kugoca mwathani, ni ihinda ria kugoca mwathani. Tuhure ruhi na tugererie Jesu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haya. Hey. Makofi yetu kwa Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Ngai monana na mutugi wa Israeli. Ore Ngai ore inana boa sagwa. Get
Yes,
One more.
Hebu tuombe.
Jehova Ngai mwene nyala papa itu netuaka haha mbere yaku twenyihitie baba gugwita ngoro-ini citu na meciria-ini maitu mwathani baba itu nĩ tha ciaku itumire twokage gĩikaro gĩkĩ mwathani tũĩ wega biũ nĩ kũrĩ matanahota kwarahũka ta ithuĩ mũtũũra muoyo baba itu twaraha na twagũcokeria ngatho baba itu twĩnyihĩtie ũguo twahana Ngai tondũ ti kwagĩrĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku baba itu mũthamaki mwega baba itu ona ihinda rĩrĩ baba itu tweneana harĩ we Ngai mũiguana ti baba itu tũrore maroho maitu mũthamaki mwega baba itu gĩikaro gĩtũrehirwo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega baba itu Jehova hatirĩ kĩndũ kĩngĩtũrehire gĩikaro gĩkĩ mwathani tũhingũre ngoro citũ na meciria maitũ baba itu na mĩĩrĩ itũ Ngai tũkĩigua kiugo gĩaku mwathani kĩrĩa baba itu tũharĩrĩirie mũtũũra muoyo baba itu na arĩa megũtũihũrĩra Ngai tũmaneanĩte moko-inĩ maku Ngai o manengere wendo waku na hinya waku mũthamaki mwega baba itu watheru twĩtĩkĩre ũguo tũhana mwathani baba itu twĩ ngombo ciaku mũthamaki baba itu Jehova watheru ona ihinda rĩrĩ mwathani baba itu twagoca rĩtwa rĩaku Ngai ona tũtarĩ na gĩthimi mũtũũra muoyo baba itu twatega nyũmba ĩno moko-inĩ maku mũthamaki baba itu ona iria ingĩgomanĩtwo ta gĩikaro gĩkĩ mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku mũthamaki baba itu reke tũgĩcoka kuma gĩikaro gĩkĩ tũtikae kuma ũrĩa tũkire mũthamaki baba itu Jehova watheru tweneana harĩ we ũguo tũhana mwathani ũtwĩkĩtĩkĩra baba itu twakũnengera na ndungata ici ciaku wĩamũrĩire baba itu Ngai mwega ũgaitĩrĩria maguta mũthamaki baba itu ũkamanengera wĩra ũcio manengerete mwathani ũmahe wendo mũiguana na mũtii baba itu ũmarathime cikaro iria mahete ituĩke ithima cia ngerekano cia wega waku baba itu ona ithuĩ Ngai mũthamaki baba itu tũkĩrĩithio nĩo mwathani baba itu reke tũtuĩka gĩa kũmanyitĩrĩra mũthamaki baba itu kũrĩ matũtũmĩte mahoya kũrĩ we Ngai na nĩ ũmoĩ na mabataro mao baba itu kũrĩ mũthamaki baba itu tũmĩte mahoya kũrĩ we mwathani baba itu nĩ ũtũĩ na mabataro maitũ Ngai gũtirĩ kũraya na mahoya baba itu na makĩria ma mothe Ngai twakũnengera mwathani acio matangĩririkana kwĩtanĩra baba twamatega kũrĩ we mwathani o marahũrĩra marahũke makwerekeire baba itu watheru mwene hinya baba itu na ihinda rĩrĩ Ngai twagwĩta nĩ ũndũ wa thayũ turi ciothe cia thĩ na makĩria ma mothe njũkanĩrĩro wa bũrũri ũcio wa Middle East mwathani oi baba itu igua tha tondũ wa tha nyingĩ mwathani wa muoyo baba itu Jehova mũthamaki mwega baba itu ona ithuĩ mwathani nĩ twahoya guoko gwaku gwa kĩrathimo tũigĩrĩre Ngai ona ritho rĩaku rĩa tha baba itu tũinamĩrie tondũ wĩ wa matha maingĩ mũthamaki wa baba itu nĩ kũrĩ mangĩ matanahota gũka gĩikaro gĩkĩ Ngai ona baba itu twĩ nao meciria-inĩ no mĩĩrĩ itarĩ hamwe mũtũũra muoyo baba itu watheru ona ihinda rĩrĩ Ngai ona arĩa mokĩte gĩikaro gĩkĩ mwathani tũgĩcoka kuma gĩikaro gĩkĩ Ngai reke tũthiĩ tũgĩkũhunjagia na iheo iria ngũrani ũtũhete mũthamaki wa baba itu na gũthiĩ tũgĩkũrutaga ũira mũthamaki wa itu o harĩa ũgũtũgeria mũiguana na ti baba itu twĩtĩkĩre ona macio manini twaririkana Jehova tũĩ atĩ ona macio mangĩ mothe baba itu nĩ watũhingĩria o itho-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũnokia baba itu Ngai twakũhoya tiga tiga kuga ũrĩ mwega tiga tiga mane more Mwathani wakwa nĩ Ebeneza ũguo nĩ kuga ũkinyĩte tinya kana ũhoti wakwa nĩ mwathi wakwa ũkinyithĩtie korwo nĩ hinya wakwa mwene ndingĩkinya hau kinyĩte ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa mĩikũrũko-inĩ ndanaikũrũka korwo nĩ hĩma niĩ ndanahaica mathĩna maingĩ ndanomĩrĩria tondũ mwathani
ndingĩki nyahau nginyĩte ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa mũrũ na mwarĩ taririkana mathĩna moka ndũgetigĩre ĩra Mwathani nĩ Ebeneza na ndarĩ hĩndĩ ataga gũteithia korwo nĩ hinya wakwa mwene ndingĩkinya hau nginyĩte ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa korwo nĩ hinya
Praise God. Guriare maramurirwo ni waya me haha ndi chairman wao turaina rwimbo 453 thire wakwa wa mehia mwaso ni andiheire hau mutharabaini na kihe muoyo mweru thire wa mehia mutharabaini niho wandihikiire riu ndi mukureki ona korwo ndi kionje mwathani ni anjiraga hinya wa gutorania uheanagwo niwe thire wa mehia mutharabaini niho wandihikiire riu ndi mukureki mwathani nimenyete thakame iyo yaku noyo ngitheria mehia ngatuika mundu mweru thire wa mehia mutharabaini niho wandihikiire riu ndi mukureki wega wakwa nduigaine gutuma ngahonoka ngwihoka thakame o yaitirwo ni undu wakwa thire wa mehia mutharabaini niho wandihikiire riu ndi kiriria ngakinya iguru rene-ini wa Jesu kainaga na gikeno ngumi uria thire wa mehia mutharabaini niho wandihikiire riu ndi kureki tuhurire athuri acio ruhi rwega na turugame na iguru riu nigetha twiharirie kuigua kiugo kia mwathani tugitongorio na kigoco kimwe Kayuria wakuria waragandu nowe Kaiwa irima-ini na wakundu guothe gutwarana nawe kuria kwaragandu tokinya irima-ini nyabatanie nawe Kayuria wakuria waragandu nowe Kaiwa irima-ini na wakundu guothe gutwarana nawe kuria kwaragandu tokinya irima-ini nyabatanie nawe wetereire muraika ukithikereria waigua kuga wa Jehova newoya kibali yakuna wetwari nawe uturaga ukariaine muraika ukituge mae thikereria waigua kuga wa Jehova newoya kibali yakuna wetwari nawe uturaga igoro naria wokireira Jehova yare ugetia komaka nyamukerero gyaku negekinyi igoro
kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ugaga igũrũ nĩagũkirĩire Jehova igare ũgĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra ĩno nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ harĩ ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka ũtukũ wa thĩna ũkire gũthira naguo mwĩhoko waku nawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova igare ũgĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova igare ũgĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra cokanĩrĩria moko maitũ amen Ngai tũhoe Ngai we ũtũũraga muoyo tene na tene igũrũ rĩaku rĩngĩaria thĩ no gũthikĩrĩria thikagĩrĩria ũtwĩtire twĩ ciana ciaku nĩgetha mwathani tũkwarĩrie nawe ũtwarĩrie ndũrĩ wara metha arĩi matarĩ ho twaikara thĩ na thani citũ itarĩ kĩndũ nĩgetha Ngai ũtũhe gĩa kũrĩa tũkĩte twĩ na ikombe citarĩ kĩndũ no nĩ tũĩ tũkũinũka ciembe-mba-inĩ arĩria ma roho maitũ mwathani nĩtwagũthaitha nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ ũgũkĩra mũndũ ũcio ũngĩmwĩra rĩu nĩ hĩndĩ tũkũigua ũrĩa mwathani ekwenda mwĩre Ngai nĩ arĩ na mũgambo waku ũmũthĩ rĩu ikara thĩ na ũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ tondũ wa wega wake eroreri aitũ a Inooro TV hamwe na Kristiano arĩa mũikaire thĩ thĩinĩ wa kanitha wa ACK St. Paul's Kĩrĩita nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani arogocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Frederick Kamau wa Gacerũ nĩngenagĩra mwathani Jesu ũrĩa arĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na ũrĩa ũngenetie ona ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ wa ciĩranĩro cia goro na nene iria mwathani anjĩrĩire ũmũthĩ o ta ũrĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa thimũ itũ ya mweri ũyũ wa gatandatũ mwathani akoretwo agĩtwarĩria na ũhoro wa kuga no grudges ĩra mũndũ ũcio ũngĩ no grudges ĩra mũndũ ũcio ũngĩ muku wothe nĩ ũraũtiga ũrũrũ wothe nĩ ũraũtiga rũmena ruothe nĩ ũratiga ndũmĩrĩri yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ na gĩthũngũ ĩroiga let go let God ĩra mũndũ ũcio ũngĩ let go let God ũguo nĩ kuga ũrekererie nĩgetha Ngai oke rũgano rwa Jusufu nĩ tũrũiguĩte matukũ maingĩ na nĩ rũgano twanathoma ũrĩa endirio nĩ ciana cia nyina na cia ithe thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri ũndũ ũcio nĩ waigaine Jusufu akue marakara maingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro yake na akerĩhĩria kũrĩ aria nyina rĩrĩa akona kamweke no Jusufu ũrĩa rĩtwa rĩake rĩa Kĩhibirania rĩaminĩte atĩ Ngai no ekũnyongerera tũiguaga mathĩna marĩa Jusufu agereire arĩa mekaga summary ya gĩthũngũ makoiga Jusufu hĩndĩ ĩrĩa nyina matuire nĩ tondũ wa kĩroto gĩake nĩ mekũmũnina macira-rĩ maiguithanĩirie mambe mamũikie irima thĩinĩ nĩgetha mamũcirĩre thutha wa hĩndĩ ĩrĩa mamũrutire irima Jusufu acokire akĩenderio mũndũ wetagwo Potifaru hĩndĩ ĩrĩa endirio gwa Potifaru ithuĩ tũmenyerete kũigua arũme maranyita atumia
no mutumia wa Potifaru no wanyitaga Jusufu koguo akimuohithia Jusufu agithie njera na thutha wa kuma njera Jusufu Ngai ni amuongereire kiria amwire na ritwa riake kinya agikinya gutuika muthamaki prime minister na agithie thiini wa Paris thiini wa karugendo kau icio ni pinya P ya the pit kuria Jusufu aikirio P ya keri wa Potiphar P ya gatatu ya prison na P ya kana ya Paris Ngai no akorute irima-ini agutware utuike muthamaki na gutire rugendo na rumwe Ngai atangihota gugutwara angikorwo ni ukurekereria maundu macio mangi mehere ureke Ngai atonye ciugo cia Ngai twiraga thiini wa Mathayo 6 na muhari wa 24 ate Ngai ndangiikara nyumba imwe na nduira ndungihota gutungata Ngai igiri koguo gako ni guikara na rumena na kwirihiria na maroro Ngai kou ndangiikara ira mundu ucio ngirekereria mothe mathie Ngai yoke nikwenda kumwira uhoro wa grudges kana mena mithemba itandatu ira thiini wa maandiko maria kuthii ngihutagia na maya tukoretwo tugithoma thiini wa kiambiriria 50 kuma muhari 15 na maria tuthomeirwo thiini wa buku ya Roma murango wa 12 kuma muhari wa 17 rumena rwa mbere rwetagwo generational grudge ira mundu ucio ngi generational grudge generational grudge ni rumena rwa kimerera ni tondu maandiko ma Ngai matwiraga thiini wa Thama 20 muhari wa 5 ati Ngai agakinyiria ruciaro rwa gatatu na rwa kana rwa andu aria mamuthoire amakinyirie uru wake na buku ya Ngai gatura thiini wa Ezekieli 18 kumbaka muhari wa mbere nginya ga kana ate maithe manyu namo marire thabibu njithe ciana ikinyitwo ni rwagatha ni kuri uru wa maundu maria mekirwo ni andu angi ona hihi matitoraga me muoyo makihanda mbegu ya rumena thiini wa mucii wao na mbegu iyo eturaga ethiaga na mbere o rumena uhoro ucio no tuwone thiini wa mucii wa Ibrahimu hindi Ngai ahire Ibrahimu irigithathi riake rigwitwo Ishumaeli agicoka thutha ucio akimuhe Isaka Hana Sara ni iguire oru muno ni tondu wa kahiga kakari gakuru kuonaga kinyururia kahiga koguo akira Ibrahimu ingata mutumia uyu gwitwo Hagari no muingata hamwe na giki giake Ibrahimu we mwene akihanda mbegu ya rumena gatagati ciana ciake igiri cia marigithathi irigithathi ria Hagari na irigithathi ria Sara undu ucio noguo wacokire kioneka thiini wa mucii wa Isaka tondu Isaka aheirwo ni Ngai mahatha kahiga etagwo Esau na kahiga etagwo Jakubu maandiko matwiraga atiriri thiini wa kiambiriria 25 muhari wa 18 ate Isaka niendete Esau no ndendete Jakubu ni undu wa gitumi kiu Isaka agiko tori ithekite akihanda rumena gatagati ga Jakubu wa ciana ciake Jakubu na Esau undu ucio giikoroka thiini wa ruciaro rwa gatatu ugithie thiini wa mucii wa Jakubu riu mwene ni undu wa kahiga kakigetagwo Jusufu karia Ngai ahete iheo cia mwanya cia iroto iria karotaga mandu acio magikorwo rumena ruria mena ruo na aria nyina na aria ithe ni rumena runene muno no Jusufu ndetikirire gutwarithia rumena ruu ni undu ni akuranire here there is a generational grudge maoru ma rumena na otho na muku na kunyararana na kuirana na kuhuthania mathiaga na ngathi inya generation ya mbere etagwo the sinning generation iria yehirie iria yarweire migunda iria yarutire mahu
ĩrĩa mũirĩtu ateirwo, ĩrĩa mũtumia wa ndigwa hinyĩrĩirio. Ĩyo nĩyo generation ya mbere. Generation ya kerĩ ĩtagwo the repeating generation. Ĩyo ĩcokagĩra ũrĩa generation ĩyo ĩngĩ yekire. Na nĩkĩo Isaka acokerio ũrĩa ithe ekĩte. Ĩtagwo the repeating generation. Rũmana rwarĩ kuo magathiĩ na mbere na kũrũtwarithia. Generation ya gatatũ ĩtagwo the suffering generation. Ĩyo nĩyo ĩkanyuagĩra rĩu. Ruo rũrĩa ruothe rwĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Andũ aingĩ rĩu nĩ arĩa me thĩinĩ wa suffering generation. Nĩ ũndũ marahereka nĩ maũndũ ma mena ciahandirwo nĩ andũ angĩ o matarĩ kuo. Generation ya kana ĩtagwo the perishing generation. Ĩyo rĩu nĩ gũthira ĩthiraga ĩkahuka. Jusufu arĩ wa generation ya kana, no akĩmenya niĩ ndingĩiga rũmena, ndwarithagia maũndũ moru morĩa ciana icio ingĩ cia ababa na babagu a guka witũ mamenanire. Akĩmenya niĩ nĩ ngũtua rũnyororo rũrũ na niĩ ndigũtwarithia rĩngĩ generational grudges. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ tigana gũtwarithia rũmena rwa ndĩra. Rũmena rwa kerĩ kana muku wa kerĩ wĩtagwo relational grudge. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ relational grudge. Relational grudge ĩrĩa mũndũ ũrĩa andũ mataranĩirie na ũrĩa mũcemanagia na mũndũ gwako kwĩ ũndũ mũndũ ũcio gwĩka aturia ngoro yaku ũndũ ũngĩtũra ũkuĩte rũmena rũu. Rũmena rũu no rũthiĩ kĩronda gĩkahona gĩtige kĩrema. No relational grudge andũ arĩa mangĩtũteithia ku understand wega mũno nĩ andũ megwĩtwo ahĩndĩ. Tondũ ahĩndĩ thĩinĩ wa ndini yao ũrĩa ithuĩ tũĩ atĩ mehia nĩ gwĩka ũru, ahĩndĩ moĩ mehia nĩ gũturia mũndũ ngoro. No moigaga gũturia kũu kwa ngoro-rĩ gũtwaranaga na ũrĩa mũndũ ũcio wa gũturia ngoro mwĩinwo nake. Ũrĩa mũndũ angĩthiĩ harĩa ahaice matatũ agĩikũrũka ũguo mahĩtanie na ikanga rĩ mũrume, tiguo mũndũ angĩrumwo nĩ mũtumia wake o ciugo oro icio. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtainwo nake no ũkue ũritũ ũyũ makĩria nĩ tondũ wa relationship yaku na mũndũ ũyũ. Na relational grudges nĩ nyingĩ mũno. Cia mũtungatĩri mwacemanirie nake agĩkwĩra ũru, cia mwanake mwarĩ ndũgũ agĩcoka agĩgũtiga, no mũthĩ ũyũ ũhikĩte mĩaka 30 no ũtũraga na mwanake ũrĩa wagũtigire nĩ ũndũ wa relational grudge. Ona ũhĩtũkagĩra mũgũnda-inĩ ka mũthuri ũcio ũkoiga ng'ũndũ ĩno ĩngĩrĩ yakwa tige mũndũ ũyũ andeire. Rũmena rũu ũtũire naruo nĩ ũndũ wa relational grudge. He mũtungatĩri ũmwe wathire thĩinĩ wa parish me thĩinĩ wa mũcemanio, mũthuri ũmwe wa kanitha ndiũ nĩkĩ amũnyararĩire, akĩmũrora mũtungatĩri arĩkia kwaria kaũndũ karĩa maciragĩra, akĩra mũtungatĩri ũcio atĩ mũtungatĩri we ndakũrora ndona wĩ mũkĩgu ta nyũkwa. Handũ ha mũtungatĩri akue marakara macio na rũmena rũu amũririe atĩrĩrĩ, haya tuge na tondũ ndĩrokire o mũthenya ũngĩ gũkũ no kũrĩ mũndũ woĩ nginya mami. Nĩ tondũ mũndũ ndendaga gũtũra ena mena igĩte ngoro. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ rirũĩrora rĩu rekia. Grudge ya gatatũ ĩtagwo unspoken grudge. Unspoken nĩ ruo rũrĩa rũikaraga thĩinĩ wa mũndũ na ruo rũu gũtirĩ hĩndĩ ũhotaga kwaria ũhoro wa ruo. Gũthĩnio wanathĩnio nĩ mũndũ, o rĩngĩ nĩ wa nyũmba yanyu, ona rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ mwĩtainwo, no mũndũ ũcio ndũrĩ wahota kwaria ũhoro wa ruo rũu. Ũhoro wa unspoken grudge nĩ ũtũrĩte na andũ aingĩ mũno maikarĩtie makara ngoro na no kũmarĩa mamarĩaga. Na nĩkĩo andũ metagwo psychologist moigaga hurt people. Andũ acio mena nguraro matũraga makinyagia nguraro icio kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩ tondũ ngoro ciao nĩ ciarwarire. Nao magatũtara ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo catharsis, kũitũrũra maũndũ macio mothe ũkamaria ta ũrĩa Jusufu ekire. Handũ ha gũtũra ena marakara nĩ aria nyina, akĩaria ũhoro ũcio me kĩng'ang'a-inĩ nĩgetha arekie maũndũ macio. Wahota gũtũra wĩna unspoken grudge. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũmwe na mũtumia wake mahĩtanirie, na mahĩtania mũthuri akiuga niĩ ndeto ici ndigũciaria, na akĩrakara marakara marĩ manene mũno.
mutumia nake akirakara na hatiri urera uri ungi na hatiri undu mararia makirara rucine makiroka mundu guthie wira-ini wake muthuri hindi athire wira-ini wake akiaga thayo akiinuka mucii akinya mucii agicaria kaundu karia kangetuma mutumia wake akene akimwandikia na gĩthweri akimwira harakisha ukuje upike hindi ĩrĩa mutumia onire ka message kau tondu gakimwira ahiuhe nigetha oke aruge agikena muno tondu ni amenyire ati muthuri wakwa ni ahuthitie marakara no hindi ĩrĩa mutumia atire kwandika message amwandikire na gĩthweri akimwandikira poa no ni undu wa haraka na wasiwasi na kwaka pide yandikire koguo yandikire oa ni kuga atana gikuyu nona mundu rakora ukiohiwa ndigetha oruge nawe wa mwira ahikanie koguo hindi ĩrĩa mutumia akinyire mucii ari mukenu muno nake muthuri ni murakaru muno tondu ni kwirwo erirwo uru erwo ahikanie handu hamaikare the marie mutumia ajirie gukorofishwo ni muthuri na muthuri akianjia kumwira we ni unjirite muno ndire hindi ingikwira uke undugire wanjie kunjira ahikanie bara ekeneneha na kiria mahetanire gitire kirario hindi ĩrĩa yanenehire mutumia athire oriko agicaria kahiu karia kanene ka waru oke agerekane na njamba ĩno ni amuka wrong side na ni muhitangeirie matuko maigana ona no hindi ĩrĩa muthuri onire mutumia kiria anyitite tondu mundu ni amenyaga ngoma cia mundu wake haria ikinyaga muthuri amenyire haha ni hagwithara akiingira rungu rwa metha muhituki wario wa itura ria akiigua andu magikararania agioka akigutha murango kana guti mundu uramwitika agitindika murango riria tindikire murango muthee agicomoka rungu rwa metha akimuria niki murata wakwa geka rungu rwa metha akimuria riu wanjuria kile kihana atia na guku ni gwakwa na no hari ingienda guikara ngwendaga guikara haha rungu rwa metha no ira wama ni ati ngucanio yothe yakinyite hau ni undu wa unspoken grudge we undu ukurakaririe no nduri wa waria ira mundu ucio ngi rekereria mothe mathie Ngai one handu grudge ya kana etagwo disappointment based grudge marakara waturirio ni mundu hihi ni wira mwarutaga nake kana ni undu ekire agikurakaria muno na marakara macio no matoire thiini wa ngoro yaku Paulo yuritwo ni roho wa Ngai thiini wa marwa makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 14 erire mundu wetagwo Alexander uria wamuthiiriire muno nginya agathie kuri thirikari ya Roma nigetha enyite Paulo tone arahunjia akimwira niwanjikire uru muno no endenie ndikwereheria tondu Ngai niwe ukandihiria ona kurwo wi murakarie ni mundu tiga guturia marakara ngoro ne tondu Ngai ekuo na niwe urihanagiria muthenya umwe afea ana mathire handu mathia kuhunjia na afea ni mehitaga mehitwa miega muno etagwo celibate vows timatingihutia mutumia ona matingikuhaniriria nake maikora atumia mari handu ana mendaga kuringa ruwi na ruwi ni ruyuru na mutumia mwari mukoro na ari na wathe afea ya tatu makiruga ruwi nigetha maige mihitwa yao magithie atumia nao mari ethe na matai na thina ya moni ruwi no rugi kama kiruga nao magithie hagitigwo mutheo mwore wari na ngoro ya umandu akiuga nie mutumia no ngumuteithia akiruta iratu ciake na thogithia giikia mwena uria agikoja mubuto wake ayokua mutumia uria kiriski kugera mai-ini na ni ruyuru nginya akimutwara mwena uria ungi hindi amutwarire amuiga mutumia akimucokeria ngatho muthea wakwa agikira nguo iratu ciake na thogithi agitengera nigetha akinyire afea aria angi hindi ria makinyirire akinotu matirenda kumwariria akimoria gikagiria munjaririe magakamukirira magithianga uria mari ndugu muno akimwira atiriri mutumia uria ukuire na haria ruwi-ini ri niwe uturakaritie ona ihinda-ini riri muthea ucio akimuria atiri ta njira atiriri aria ire witu mutumia njigire thi mathaa 3 mathiru ri ithuĩ no mũmukuĩte tondu technically no makuĩte mutumia uyu thiini wa ngoro ciao iga marakara thi angĩkorwo nĩ ũrenda Ngai atwarane nawe
grudge ya gatano etagwo genesis of value. Genesis of value nĩ rĩrĩa Ngai ambararagia mũndũ ũmwe thĩinĩ wa mũciĩ acio angĩ magatigwo. Toguo ambararirie Jusufu onokorwo nĩ arĩ na ariũ aithe 10 mbere yake, no nĩ mambo iguĩrĩire ũũru nĩ tondũ wa kwambarario kũrĩa ambarario. Mũini ũmwe wa rwĩmbo wainire akiuga mũtĩ ũtarĩ maciaro ndũikagĩrio mahiga nĩ ihĩ barabara-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũiguagĩrwo ũiru wĩ kĩndũ wĩna kĩo na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra kĩu wĩna kĩo kĩahota gũkana gũtua mũthamaki ta Jusufu. Angĩkorwo nĩ ũiguagĩrwo ũiru nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa ũrĩ, tigana na arĩa maraigua, we focus na kũrĩa ũrorete tondũ hena kĩndũ ũramenyerera. Ingĩnengera mũthuri mũkũrũ gĩkombe haha ateng'ere nakĩo nginya harĩa mũico, na nengera mwanake gĩkombe kĩiyũrĩte maĩ ateng'ere nakĩo, mũthuri ũyũ no ahote mwanake tondũ mwanake arateng'era na gĩkombe akĩmenyagĩrĩra maĩ. Mũndũ wothe wĩna kĩndũ ona angĩiguĩrwo ũũru nĩ andũ arĩa angĩ nĩ amenyagĩrĩra kĩu we nakĩo, ndangĩtinda agĩteng'erania nao na akĩhũhania nao na akĩigaga marakara ngoro. Maũndũ marĩa matũmĩte Ngai akuoe wĩ njata ta ũrĩa oete Jusufu matingĩikarania na rũmena. Jusufu nĩ akũranire, ndaikara na rũmena rũrũ, Ngai ndakanyongerera na irathimo ciake itikoneka nyũmba-inĩ yakwa. No akĩmenya ndaiga maũndũ maya thĩ, Ngai no ekũndũria na kĩĩrĩgĩrĩro, na nyũmba yakwa no ĩgatherema na rĩĩtwa rĩakwa nĩ rĩgũtũũra. Grudge ya mũthia ĩtagwo envy driven grudge, kana rũmena rũrĩa rũrehagwo nĩ ũiru. Ngai angĩkũhe biacara yagĩrĩire gũkĩra ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, atũraga thiaga kwaragũri nago na acaragia ũrĩa gũkũnina. Ona mũthĩ tũrona njũragane thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ tondũ wa ũiru ta ũrĩa warĩ mũciĩ wa Adamu na Hawa. Hĩndĩ ĩrĩa Kaini onire atĩ igongona rĩake nĩ rĩkũregwo, no rĩa mũndũ ũgwĩtwo Habili nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka, mũndũ ũgwĩtwo Kaini akĩiguĩra mũrũ wa nyina ũiru nginya agĩkinya kũmũũraga. Andũ arĩa moraganĩte nĩ ũndũ wa mena nĩ aingĩ mũno, no mena icio cirehetwo nĩ ũiru nĩ tondũ gwĩ kĩndũ Ngai akũhe atahĩte ũcio ũngĩ. No na kũrĩ ũguo rĩ, iga mĩrigo thĩ, tigana na mena. Mwendo wakwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ ngwenda gũkũhe kĩhonia kĩa maũndũ marĩa mothe makũgiĩte na mena iria cikarĩte thĩinĩ wa ngoro yaku ikagiria Mwathani akũhũthagĩra ta Jusufu. Ũtũũraga irima-inĩ nĩ ũndũ wa rũmena, ũtũũraga gwa Potifa nĩ ũndũ wa rũmena, ũtũũraga thĩinĩ wa njera nĩ ũndũ wa rũmena. Ũtheri waku nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkinya Paris, hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩgũkinyia harĩa ndagũgũtwara, na ndangĩgũtwara wĩ rũmena, ndangĩgũtwara wĩ na muku, ndangĩgũtwara wĩ na mĩrigo. Maũndũ nĩ matatũ: you reflect, you release, you reconcile. Wĩcirie maũndũ macio mothe na ũru ũtũrĩte ũkuĩte wa mĩaka na mĩaka, na andũ ũtũrĩte ũthũrĩte a mĩaka na mĩaka, ũcoke ũrekie maũndũ macio, ũthondeke ngwatanĩro yaku na andũ na ngwatanĩro yaku na Ngai. Ciugo cia Ngai gũtũratĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii mũrango wa 19 mũhari wa 18, we ndũkanerĩhĩrie nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũrĩhanĩria. Kwenda kũmũhe karũgano ka mũthuri wetagwo Nelson Mandela ngĩrĩkia. Nelson Mandela nĩ mũyohirwo mĩaka 27 thĩinĩ wa njera nĩ andũ metagwo Boas, na hĩndĩ ĩrĩa arekereirio agĩtuĩka president wa mbere mũndũ mũirũ thĩinĩ wa bũrũri wa South Africa. Hĩndĩ ĩrĩa Mandela arekereirio, mũthenya ũmwe nĩ erire escort wake mathiĩ kamũkawa-inĩ o ga kĩrathi gĩa thĩ karĩa anake metaga Kibandaski, mathiĩ makarĩe ranji. Magĩthiĩ na mũndũ warĩ escort wake na thigari ciake. Maingĩra mũkawa-inĩ rĩ, Mandela hĩndĩ ĩrĩa metirie irio akĩona mũndũ ũngĩ warĩ metha-inĩ yarĩ harĩa, akiuga mũndũ ũcio etwo
nĩ escort wake nĩgetha marĩanĩre. Hĩndĩ ya mũndũ ũcio etirwo oka irio ciake okire o nacio agĩkĩgeithia Mandela magĩcoka makĩanjia kũrĩa no arĩa agakĩinainaga moko na nginya ndainamũraga ũthiũ wake mang'ethanĩre na Mandela. Hĩndĩ arĩkirie kũrĩa tondũ arĩ na ihenya mũno rĩ akĩmoigĩra ũhoro akĩmera niĩ nĩ ndathiĩ no na ndacokirie ngatho nĩ tondũ mũndũ ũcio narĩ na kaũndũ kamũgiaga. Hĩndĩ arĩkirie gũthiĩ mũthigari escort wa Mandela akĩra Mandela atĩrĩrĩ, Madiba, mũndũ ũcio ima mũrwaru mũno na mũndũ ũcio ima na gathĩna kanene mũno. Mandela akĩmwĩra hatirĩ, mũndũ ũcio nĩ hakũ, ũcio ndarĩ handũ, ona ti mũrwaru ndarĩ na thĩna. No mũndũ ũcio rĩ, rĩrĩa ndatũire njera nĩwe warĩ prison warden thĩinĩ wa njera ĩyo, na mũndũ ũcio rĩ nĩ aherithirie mũno na nĩ athĩnirie mũno ndĩ njera. Kĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe rĩ nĩ ndanyotire mũno ngĩmwĩra ndehere maĩ. Handũ ha kũndehera maĩ okire akĩnyũrũria agĩcoka agĩthekerera agĩcoka agĩthugumĩra akĩnjĩra mathugumo macio nĩmo megũkũhoreria gũtirĩ maĩ ũrabatara. Mũndũ akĩmũria atĩrĩrĩ, na wakĩmwĩka wega ũguo nĩkĩ? Mũndũ ũcio agwĩkĩte ũguo. Mandela amũcokire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndoimire mũrango wa njera rũmena ruothe na marũrũ mothe na maũru mothe ndamatigire njera tondũ korwo ndokire namo ona rĩu ingĩrĩ o njera, no kuona mũngĩrona ngĩthiĩ no ndĩ thĩinĩ wa njera. Wahota gũkorwo tũraga thĩinĩ wa njera nĩ tondũ wa mena iria ciĩ ngoro-inĩ yaku, nĩ tondũ wa mena wahandire mũciĩ-inĩ gwaku, ona itũũra-inĩ gũtirĩ mũndũ mũiguanaga nake, nĩ andũ arĩa we ũtũũraga ũkuaga. Wahota gũkorwo thĩinĩ wa mena icio ithathatũ iria irathondeka kiugo grudge, generational, relational, unspoken, disappointment based, genesis of value and envy related grudges citũũraga thĩinĩ waku. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku wa kuohorwo. Jesu mũtharaba-inĩ akĩonaga arĩa mekũmenyeriraga nĩ waya erire nĩ amohera na akĩrekereria andũ acio akiuga ũhoro nĩ warĩka. Rũgama na igũrũ na marũgũrũ maku. Nĩ ngwenda na ndagĩka igĩrĩ tu tũgĩe na kahinda ga kũrekia mĩrigo ĩrĩa yothe tũtũire tũkuĩte, maũndũ marĩa mothe matũire magũthĩnĩtie, andũ tũire ũnyararĩte, andũ ugaga ndũkohera, mĩrigo waigĩrĩire na njoherera ng'ong'o ũtarekagia. Mĩrekie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũgĩe na uhuru. Twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ, nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona matino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye mĩrigo anakuua nĩgetha mũrũ wa mũndũ akuohorete gĩe na wĩyathi wa gũtungata Mwathani. tũtirĩ na igai wĩna rĩa rũmena, ũkombo. Ngai ndagakuongerera thimo wĩna maũru. Rekia mĩrigo ĩno yothe nĩgetha Ngai akũhe wĩyathi. Weri Samueli Roteaera Adoma Ode Ekyo Dire
Ngai tukundure ikundo cia romena na ngathika cia maũru maria twanaiga ngoro-inĩ citũ. Twanarituhirwo nĩ andũ matuheteirie mĩaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku, na ũhoro ũcio wanaga gũtũma tũthereme tondũ Ngai ndũngĩikarania na andũ mena moritũ. Twaũre mĩrigo itũ ĩrĩa mĩnene na ĩrĩa mĩnyinyi nĩgetha tũhote gũtwarana nawe. Teithia ngoro citũ Mwathani kũrekia andũ arĩa manatũrakaria, nĩ tondũ tũtiĩkĩtwo manene gũkĩra marĩa Jusufu ekĩtwo, na nĩgetha agĩe na kĩrathimo na wongerereku nĩ amarekirie mothe. Tweaũra mĩrigo ĩno rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, twarekia maũru maya mothe nĩgetha Ngai ũtũteithie kuohanĩra na ithuĩ tũgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro yaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ũrĩa arĩ we ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩai tũkenerere Ngai na kũmũhũrĩra rũhĩ nĩ tondũ wa gũtwarana. Kĩai tũikare thĩ. Nĩ tũgũcokia ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa Mwathani gũtũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yake, tũka tũmũthathaie na tũmũkumie na Ngai atwarĩrie, na eroreri hamwe na Kristiano. Ngai aromũrathima na tũteithie kũiga mĩrigo thĩ. Andũ arĩa othe maratwĩrorera, andũ a nyũmba citũ othe nĩ mamũgeithia, na arĩa othe tũrutaga mawĩra nao, na arĩa othe tũtungataga Mwathani hamwe nao, kuma kwĩ ACK St. Paul's Kĩrĩita thĩinĩ wa taũni ya Kĩmende, nĩ twamũtũmĩra ngeithi citũ. Oro ũndũ ũmwe nĩ tũkũmũririkania o Jumaa ya mũico wa mweri nĩ tũkoragwo na gĩthomo kĩnene mũno twĩtaga The Shop. Shop nĩ kuga Sweet Hour of Prayer. Rĩrĩa tũkaga nduka-inĩ ya Mwathani gũthogora, nĩgetha mũndũ ainũkĩre na thayũ, ainũke na gĩkeno, ainũke muohore na mũiyũrĩrĩrie. Inyuothe nĩ tũmũnyitĩte ũgeni. O ta ũguo noguo tũkũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa ũmĩceni witũ ũrĩa twĩnaguo mweri wa kanana matuka-inĩ ma Kĩmende, rĩrĩa tũgakorwo tukiuga nĩ tũhingũrĩrai Mwathani mũrango nĩ aringaringĩte ihinda iraya kuma August 14 nginya August 17. Inyuothe nĩ tũmũnyitĩte ũgeni. Ngai aromũrathima. Amen. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matui, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matui, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matui, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Viusasa brings you Ahadi. Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hiyo ofisi. Huu sio usia baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Ohoro mwega nĩguo ũyũ akorwo nĩ ũgũrĩte mũgũnda na Mawega Company taito cia mĩgũnda yothe rĩu nĩ nyumu. Sagana nĩcio ici, Kamuru Nairobi Block nĩcio ici, Highway Gardens Kantafu nĩcio ici, Muigai Inn Kenyatta Road, Happy Gardens Kantafu, Naikuru Fahari Gardens Kantafu, Mombasa Umoja Gardens Mara, Naivasha Nyahururu Resha Ugwa Fondo. Gĩrai taito cianyu ofisi. Hore Dimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality.
niwe haririe gucenjia miturire na guthaitira ugima wa mwire wa muingi. Ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya perioperative theater technology, utongorio thunduri-ini wa urigitani na kothi cia health records, IT na umenyereri wa arwaru wina health service support. Tangikira maundu ma hi na hi wina umenyo wa orthopedic trauma medicine no cenjie miturire na community health and social work community development. Wiyandikithie o riu. Tibbs College, the highway to future success. Hihi ni uretha handu hega ha gwaka mucii wa kiroto giaku kana kuigithia na mugunda? Ni turakunyita ugeni Ruiru Villas, mweke wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti citu ni cia 100 by 100 kundu kwega kwina ugitiri, gated community na maundu mothe maria ungikorwo ugivatara. No kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citu ciothe ciena ready title deeds na thogora mubacirire wa 7.95 million tu. Na wandu itwa diaspora turoha thabari ya maju mweri 1 wa mugwanja mwaka uyu. CEO witu George Fundi ni akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ucio states ingĩ itiganĩte kumurehera Ruiru Villas. Ndukahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Maria tukuhariirie inoro miaraho. MCA wako amurwo Beth Wahito wa Jafine Kifuru uko mutino-ini wa farafara ya kuma Nairobi guthie Naikuru. Andu ethi kurio matigetikire kuhuthirwo ni ateti guthararia thayu mirurungano-ini ya gatatu tariki 25. Tonight I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. Iran, the bully of the Middle East, must now make peace. If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier. Na fururi wa Amerika gutharikira ceceni cia guthondeka matharaita ma nuclear fururi-ini wa Iran.
kuo indo iria ndoito matare maria ewa mona mere nitwe twaigeirwo ate maturoraga magatuhuthia ni umoe we ngwiciria ri thu citu okorwo ndirahitia magatuhuthia andu aria matunyaraire andu aria matona tutakaumira na kuri gakundi keho we gateciragia andu aya ri ona ngai ona ni handu ndathomaga mandiko ngona marugaga atiriri uria ona ngai ndangimuteithia hari andiko ndirathomire ndiramenya no ni nguricaria makona ati riu we nginya ngai ni agutiganirie nginya ngai ni agutiganirie matimenya mwathani na kiuga ndahiuhaga na ndaceragirwo okaga ihinda riria riagiriire atiriri ni ndigire wauga ahuthagira nginya hiu nduhu aya huthagira hiu nduhu egocithagia na hiu iria nduhu iria njugi igaconoka ta imagine iria njugi igaconoka mubi ni waigua horo ucio mubi ni araigua na arekera mukonde horo ucio mubi ajikie kiugo ndamuria sadi yake na kiugo kiritu guo arakimenya no pressure yetu kirilo cio guku but niguo kihanaga rimwe atengerete muno muthi muthi ndari atengero guo but no aruta wira mwega mubi asante sana ni sadi yake riri mundu ndigwiciria ndi kana no ni ukinjira na hau thutha ndigwiciria ni ari eka live show gwiciria ni ukoro yake ya mbere I'm sure she's enjoying no ginya ni acamania na andu mendete ngai ni turi ona kumubi aratosha twendete mwathani arotisha acamania na riri na gikonyore makaba makaina guo Lori thank you muno ari othe mwatiro na tunasema asante sana tafadhali ya mukani twathio wega Shirwani muno tucokia ngatho muno kuri we mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa kunyitanagira na ithui hindi ciothe especially muthenya wa kiumia umuthi tuingirire themwe niguo koguo muthi tuingirire tene na ni unyitanire na ithui nginya twathie mitha twathie kanitha na ni tukenaga muno ni undu wa unyitaniri waku ngai akurathime muno makiria kiumia giukite ngai akumenyerere akuhithe mathagu-ini make ndukone uru ukiumagara no kihunduka ugikoma no giukira ukiria no kinyua guoko kwa Jehova kugie iguru riaku ni njitagwa Shirwani tuonane kiumia giukite kire giothe mukohora guku thi thiini wa ritwa riakwa ona iguru no gikohorwo maundu maria mothe mukahoya nie mwathani no tinie ni ngai egu akiaria ciugo icio akuga mugikahoya nie mwathani ni ngamucokeria mahoya manyu kiria giothe urabatara ndurabatara maundu maingi nigu ndirarikirie kumenya urabatara tu o kuhoya mwathani na witikie maundu macio ni mekuhanika ndiga twitikie kana tukanjagia thaa imwe tuohore twambagia thaa imwe themwe tuohore hau tuohorithie ithaa riu ria themwe turiohorithie kana turiohore gukwira twathie na haha uguo thank you muno nguririkanie ngai ni ngai ekite na tekite ruru rwimbo Jehova ni unjikite wega Doña Irene Gosia, Kuna Ikeno.
Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi mũthako wa Ngugi wa Thiong'o na Micere Mugo nĩũroka kũrĩa Kenya National Theatre. Ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Murega njitagwo Peter Gichuki, chairman Top Killers Kenya. We wina matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia, na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit, ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu